tire nĩ marĩkũ tũharĩrĩirie mwena ũcio wa Murang'a na njĩra ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kwana atĩa kĩnuthia nĩ kwega biũ rũcinĩ na nĩ motoguo uga twĩ wabici-inĩ cia gavana Irũngũ Kang'ata na ũngĩrora nĩ ũkuona mena MCAs a bunge ya kaunti ya Murang'a matongoretio na hamwe na speaker wa bunge no toguo wauga nĩ atĩ ũmũthĩ bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia watho wa mbere wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũcio ũrona hau anyitĩte ibuku rĩu nĩwe speaker wa bunge ya kaunti ya Murang'a etagwo Johnson Mukuha na uria mareka ndagika ĩno nĩ atĩ nĩguo gavana Irũngũ Kang'ata arakorwo agĩcaina watho ũcio nigetha ukorwo ukirutithio wira na nĩ ngwenda tunyitanire nao nigetha matwire niki hau thiini wa watho ũcio ni watho wĩgiĩ gutigirira muingi wa Murang'a ni wagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana ni wagacĩrithio ũgima mwega wa mwĩrĩ na tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Kang'ata Care itekũrĩa marĩ ngwenda tunyitanire na gavana twĩ ĩmwe kwa iNooro twire ni maũndũ marĩkũ me watho-inĩ ũyũ ndĩrenda gũcokeria ngatho County Assembly ya Murang'a itongoretio ni speaker Bwana Mukuha twina also majority leader Wasari na chairman wa committee ya health na members of the committee ya health tondu assembly nĩ rahĩtũkirie watho na nĩguo ndacaina ũmũthĩ twĩtaga the county health policy 2022-2027 na nĩ marutĩra mwega mũno watho ũyũ nĩ ũgũtũma one CHV a Murang'a rĩu nĩ magũcoka wĩra tondu kwa ina thĩna kiuria kĩratũrĩte kiũrĩtio nĩ thirikari niki CSV mararĩhwo na matirĩ thĩinĩ wa watho rĩu watho ũrĩa rahĩtũkire rĩu nĩ macoka wĩra-inĩ na koguo andũ arĩa othe mara apply te gũtuĩka CHV next week nĩ tũkameta mũcemanio nigetha rĩu tũkĩhote kũmera rĩu ũrĩa wĩra kwanjĩrĩria andũ makoretwo makiuria kai ũhoro wa CSV ũkinyĩte kũ rĩu tondũ nĩ rahĩtũkire nĩ maingĩra mabuku-inĩ next week nĩ tũkameta wakeri program ĩno ĩtagwo Kang'ata Care ĩno ya NHIF nĩ yekirwo thĩinĩ wa watho ni members of the county assembly na nĩ ũndũ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwanĩrĩra turarĩ andũ marecruitĩtwo andũ 24 per polling center ũmũthĩ hemarĩtwo ndatigĩirio atĩ niĩ ndĩyandĩkire ndauga niĩ ndirĩ na andũ akwa vetting committee icio ciarutire wĩra mwega na nĩ ũndũ ũguo nĩ twanĩrĩra nĩguo kuongererwo 12 other slots in each every polling center nigetha marĩtwo mothe governor ndakarute na rĩmwe mothe marutwo nĩ the vetting committee kwa mũthenya wa Thursday nĩ issue ikara rĩngĩ all the vetting committees Murang'a nigetha matongere marĩtwa 12 per polling center tondũ nĩguo nginya document ĩno ĩrauga nigetha maũndũ mothe makona waragania wa mũico ndĩrenda kuoya opportunity ĩno njokerie the assembly tondu ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩo makwo the first assembly kũhota gwĩka kaũndũ ga kũhutia mwananchi Ngai ateithia hii supplementary kĩhĩtũke next week nĩ tũkona mbeca iria tũkahota kũrĩha NHIF nigetha program ici na ingĩ cianjĩrĩrie gũkũ Murang'a thank you twĩrĩ tu tũrĩa twĩ watho-inĩ ũyũ na njĩra tũrĩa tũgũteithia mũikari wa Murang'a one nĩ ma provide for community health volunteers thĩinĩ matirakoragwo handũ na kiuria kĩu gĩkoretwo gĩkiurio andũ aya meha thĩinĩ wa watho rĩu thaa ici nĩ macoka watho-inĩ nĩ makwanjia wĩra next week nĩ tũkũmeta nigetha tũkĩmere rĩu tũkĩrelaunch program ĩyo wa kerĩ rĩu kandi ya NHIF ĩrĩa tũranjĩrĩirie nĩ yetĩkirio kĩwatho kandi ĩyo andũ arĩa magũteithĩka mbere-inĩ marĩ andũ 24 per polling center mĩciĩ 24 thaa ici tuongerera 12 magũka almost 36 per polling center hena benefit nyingĩ one mũndũ arĩthiaga thibitarĩ agathondekwo atakũrĩha whether nĩ inpatient kana outpatient kerĩ gũthondekwo maitho gũthondekwo magego atakũrĩha na ina last expense insurance atĩ mũndũ angĩkua na ahote kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari ya county tũkamũrĩha 100 kana 50. Njĩtĩkĩria twarie na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a mũrahĩtũkirie kĩgĩna kĩa mbeca cigana nĩ wega ha marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Mwangi MCA wa Ngĩnda Mũthuri tũrahĩtũkirie kĩgĩna kĩa 100 kĩa milioni 170 no NHIF nĩ atũheire ka discount kidogo ĩratũrĩhia milioni 162 na 2
Thengiũ mũno na njĩra nguhĩ MCA wa kũrĩa Kĩrũ ũrĩkĩrĩrie ũrũgamĩrĩre MCA acio angĩ rĩtana rĩaku kũrĩ mũingĩ wa Murang'a na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Morris Tuku, Majority Whip wa mbunge ya Murang'a. No nyende gũcokeria MCAs ngatho nĩ kũhĩtũkia watho ũyũ ndĩcinithwa mbere kũhĩtũkia watho ũrahutia Wanjikũ, na wa kerĩ o toguo twerwo vetting committee nĩ ĩrahĩtũkirie marĩtwa. Wĩra witũ rĩu nĩ gũthiĩ kũ implement watho ũyũ nĩguo andũ maheo kandi na tũgĩtigĩrĩre nginya thibitarĩ citũ ciĩna mbia, na next week twĩna mwĩhoko na supplementary budget yahĩtũka nĩguo tũkorwo mbeca icio ikĩrĩhwo na thibitarĩ citũ ikorwo na ndawa. Thank you. Thengiũ mũno nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ watho ũyũ na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie mwaro. Nĩwega mũno mũndũ ũgĩtwo Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩno yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mohoro mangĩ kana mohoro rĩu na njĩra nda nĩ tũmoneka wona ciahanda thaa 7 na gakũrĩ na gĩtocomania hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩtithia wega. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why